Hello, how are you my friend? Ndoka na utige kuria ndoka na bass iriku. Ndoka na soprano. Yes, jitagwo MC Ndegwa wa Ng'ondu na ndoka nigetha twaranirie. No gukorwo wi murata wakwa thiini wa Facebook ona no gukorwo wi contacts ni ciakwa cia WhatsApp. No nduri wamenya ni ngoragwo na channel thiini wa YouTube. Ningoragwo nayo na channel ĩno njikagia nyimbo ciakwa na no njikagia mahunjio everyday ni uguthii ukore mahunjio meru na also ni uguthii uhingane na mathekania ma MC Ndegwa wa Ng'ondu oko gitumi gia gukwariria mahinda-ini maya ni gukumenyithia ati ni ndirabatara ku build channel o ngikuhunjagiria ngikuinagira na ngikuheaga mathekania ri ni ndirabatara ku build channel iyo na we niwe ungihota kundeithia no kundeithia atia ni ndirabatara subscribers aingĩ also ni ndirabatara hours of view niguo ciitagwo ni aria ene YouTube so ngibatara maundu macio mothe ri thii thiini wa thimu yaku woe app iyo itagwo YouTube wahingura uthii ucarie MC Ndegwa wa Ng'ondu ni ukuonio mamwe ma either ni ukuonio mbica iria video iria ngoretwo ngiruta cia mahunjio cia nyimbo ona nginya cia mathekania so wathi hau wandika MC Ndegwa wa Ng'ondu coka uhingure imwe ya iria ikuoneka hau go iria kureherwo wahingura ukirorera ri hau kianda hari handu handikitwo subscribe handikitwo na red hau wahutia hakugaruruka hauge subscribe na hatuike ha black you have already subscribed ndurabatara gu subscribe maita meri no guthii na mbere hindi ciothe ukiroragira na hindi yo ni wahe subscriber ungi umwe we so nigubatara subscription yaku na Ngai no guteithia ukigwa mahunjio na we undeithie ku build channel yakwa nigetha maundu maya njikaga mathii na mbere na ukinyira andu aingi ndagucokeria ngatho murata wakwa na Ngai akurathime na Ngai agwike wega na kwaramiria mihaka since you are my friend help me in that area na we uteithike na njira ya kuigwa mahunjio macio Ngai akurathime na gwike wega bye bye thank you God bless you.